Farodhi TV, wega umagana mushie. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Hihi ni uri wagura kindu kihutĩtie rami? Ndirona tarisha. Kana hihi ukagura handu atarii mahetũkagĩra o muthenya? Okay, nduronekana ta wĩna anja. Horera rĩu ngĩkũhe ũhoro. Mali Pwani ni project ya Wanga ĩkũrĩa Malindi, ĩkomeire barabara ya Malindi Marafa Highway. Ndagĩka ĩmwe kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub-County Hospital, Marafa Police Station, na ni ndagĩka 2 kuma Hell's Kitchen, na ti haraihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Ni project prime harĩ waki wa mĩkawa, nyũmba cia B&Bs cia talii, petrol station na mangĩ maingĩ. Ni project ĩna thitima na maĩ ma tap, na ma neighbors mathiũrũrũkĩirie project-inĩ ĩno. Broti ici ni cia 50 by 100, ugure cash kwa 250 kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana installment ya shilingi 300 urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no shilingi 100 tu, na thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Farodhi, kana 0720 203 721 warie na Mr. Maina. Ũkawĩgũrĩre Mali Pwani, tũcemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited, it's always affordable with us. Mureli wa Farodhi wa Thayo TV, ndacokia ngatho nigucagura kwirorera Farodhi wa Thayo TV haria hothe uri mahinda-inĩ maya. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria ona we ukoretwo gĩtũrũmĩrĩra mwaka ũcio wothe wa 2025. Rĩrĩ tũraingĩra December, tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. It has been an honor gũkorwo cagũrĩte gũtwĩrorera. Ti hinya kana ũhoti witũ, no ĩndĩ nĩ tha cia Ngai na wendi waku. Kuo tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Mũthenya ũmũthĩ twĩna Reverend Maina wa OTC tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte matwĩgie. Koguo nĩ wega ũtege gũtũ ndũrĩaga kaũndũ kũgaya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ mbere ya tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terazo Center, na koguo kũrĩ we ũraka kanitha, kũrĩ we ũraka apartment, kũrĩ we ũraka cukuru, andũ arĩa maraka go down cia kũiga indo kwendia mabiacara manene, na maraka matuka, andũ arĩa maraka thoko ta ici cia county government, andũ arĩa maraka hostels ta kwetu na arĩa angĩ na Kejani, andũ arĩa maraka macukuru o ndũmwe na petrol stations. Kũndũ kũu guothe nĩ gwĩkĩragwo kĩndũ gĩgwĩtwo Terazo, na rĩu niĩ ndĩrenda gũgũtũma itarĩ na wasiwasi kũrĩa kwa Express Terazo and Tile Center.
na ningi no wega nguririkania tari kuma January riu uhoro wigie terrazzo na tiles okorwo wekirirwo muno makiria tondu gwe kuria wekiragwo tiles na gwe kuria wekiragwo terrazzo na riu koguo to terrazzo ike riu marikagira ne ginya tiles koguo mucie waku mari woyaga wi mugima kumo haria thi ginya kuria iguru magatigirira kuria kurekirwo terrazzo ne gwekirwo kuria kurekirwo tile ne gwekirwo na riu undu ucio gakorwo ri mwagiriru muno makiria no gaguririkania mena lipa mdogo nigetha gutigirira ati we ni wahota gwaka kahoro tari mundu ragutanga na besha irio ri nacio ginya utigirire ati no warikia marathie kaunti ciothe 47 kuruta wira uyu tume na mafundi mohegereru thiini wa wira uyu na koguo ikorwo wi hau ani ukwenda kurutira wira ucio no na bogo tuhurira ithwe wona waraniria na ithwe twambiriria wira waku tukurutire hatari wasi ukuhura na beno ya 0798330000 nigetha wira ucio wambiririe immediately gutira makani hari uri mafundi meguka ginya hau ona matiri kurehwo ginya site ni yaku ona korwo wi Bungoma kana wi kuria Kitale ona korwo wi kuria Rongo kuria Githumo ona korwo wi kuria Turukana kuria Kakuma ona handu hangi hothe ungikorwo we shall come there nigetha wira ucio tigire no warutwo ni Express Terrazzo and Tile Center ire hare Eastern Bypass area ya Kamakis handu hetagwo Karuguru ire hau faraine ni ukomiona ni ukona signboard ndune koguo no wega kwaraniria nao immediately nigetha mwambiririe kurutithania wira riu ningi ngirekereria na kure mwana wa Malindi tondu Mali Pwani phase 1 nirarikire phase 2 iretwo Queen's Residence ino erenderia tumia na iretu atheri tondu ni ya Queens na riu Queen's kana Queen's Residence tina na muno makiria o social amenities iria cirari Mali Pwani no ciri guku tondu no phase 2 ne kirio haha na nejirigire nigekirwo bacon farafara igatemwo shopping center ya marafadiri kiri haha ndagika imwe Hell's Kitchen ti we wathungu matirahetukira ho muthenya mai na thitima itikiri kuna ni mai matheru guku dio niki kigige kwiro horo wakio tondu Magarini Girls nyukio horo wayo Magarini Technical and so forth no gia fata muno kumenya ni ati twina offer ya tumia 10 aria turatuga hindi no ya thiguku tumahe thiguku ya ciringi 100 tondu handu ha 350 aya 10 tukumenderia ciringi 250 uguo neta kuga hena atumia 10 turahe thiguku ya gatene ya Christmas no matironekana uguo tuoete category 5 Wairetu akuma miaka 21 ginya 30, 31 to 40, 41 to 50, 51 to 60 na 61 to 70. O category turoya tumie eri kana iretu eri na ndrakigure ginya kwena civil dikane senior citizen akuma 70 guthie na iguru and by the way so far twina senior citizen yomwe uroire broti thandwe wike na nona to ndarari category icio twagweta kugatumia acio category icio turoya tumie eri mahinge 10 o mundu aheo 100 cia thiguku kugwe kugura 250 handu ha 350 kwa hindere meli 3 kirio gweka no kuoya namba ici nigetha uke inbox kiurio giothe ungikorwo nakio nitugutariria 0798008008 0798008008 kana 0720203721 iyo niyo namba ya CEO Mr. Maina na riu nigetha muhote kwaraniria na thigukuno ya gatene ukimiclaim nigetha giuke gwaku riu koguo no yagokeranĩria na ithuĩ tũbangane o rĩu tene wewe uweze kujipanga. Good. Karibu sana Reverend Maina. Thank you muno. Ni Ngai akũrathime. Yes. Amen. Njoke ndĩkeithie mwĩroreri witũ njuge ndakwĩithia na ngeithi cia andũ a Mwathani. Niĩ ndikoretwo ndĩ na ũru ndĩ mwega. Mwathani amenyereire ngoro yakwa. Na ngakĩigua kũmwenda na kũmũtũũrĩra. Na gũthingata ũhoro mwega wa Ngai. Sure. Ũrĩa wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ ma Ngai marĩa matheru. Tondũ nĩmo matwĩraga nĩ kũrĩ Ngai. Yes. Na nĩmo matuonagĩrĩria njĩra ya kũmũmatha. Koguo ngaigua ngĩenda ũhoro ũcio mũno. Yes. Na ngaigua gũtungatĩra Ngai. Koguo njukiuge ndie na ũru na nĩ njũĩ ona inyuĩ mũndũ kũrĩa arĩ. Mwathani nĩamũmenyereire. Na nĩ njũĩ ona arĩa tũkoretwo tũkĩaria nao me hatĩka-inĩ cia mĩthemba magĩte maratathi bairo ciao ikahithwo gũkahingwo bairo ĩkahingwo
nä ndätäkia atä Ngai å rä a tå hoyaga o ta å rä a twanahoya nangä makona maratathi me mabårå ma kå nene ma kå ruta wä ra onawe tä kia atä nä å kå mona onawe wä kå nene tå koretwo tå kä hoya nawe na wä må rwaru no ndä rathiä na mbere na kå må hoera na kå må nyitä rä ra na ndigatiga na ndikanoga tondå ndå å cio nä guo Ngai anjitä ire ona arä a marä Kenya no ndä ramå ririkana må no to må thä ndaire mahoya na nä njå na andå arä a hoyagä ra kana andå arä a manduä te må thä njä ri Ngai wao nä monio na ithaa rä rä a ngå mandä kagä ra koguo ndaire ihoya ndakenera Ngai må no nä tondå nä anjarä na njä ra nene må no ä å tungata na Ngai nä aretha andå a kå rutithania wä ra nao andå matä kä tie andå mekå ruta wä ra wa Ngai matarä na itherå koguo ngakä ra Ngai andeithie niä ngoro ndä rä å mwe na å rä å ngä å kå igua nä ekwenda gå tungatä ra Ngai nä ihinda rä a kå matha Ngai ti ihinda rä a gå thikä rä ria matå hå ma andå tondå kwä na matå hå maingä må no mangä tå ruta å horo-inä å rä a twä tä kä tie koguo niä ngå mwä ra må tigathikä rä rie matå hå ma andå na må tigathikä rä rie andå arä a maramå ruta wega-inä wa Ngai tondå å guo nä guo tå rutä two nä aciari tokå rä aciari magä twonia njä ra ya kanitha tå kä menya kanitha nä kwega atuge Ngai akoragwo thä inä witå na Ngai no akoragwo kä gongona-inä tondå nä kä o tå thiä akoranä ria nake twä kä gongona-inä nakä o tå ina rwä mbo tå kaiga kä gongona gä tå maga andå maimä o kombo-inä rä a makaä ra Ngai nama mamå ng'etheire nake Ngai akaigua rä a mang'ethera kä gongona kä gongona ti nyå mba ya må ndå to å rä a å ngä korwo na nyå mba yaku na bamĩrĩ kä gongona nä harä a tå thiaga kå gomana na nä harä Ngai koguo rä a kä gongona gä ako nä kå rongorerio kä rongoragä rio gä kä ti kä rabu gä ako ä no ti factory ya kwendia mä tumba ti factory ya kwendia ovacado ya må rago ä kä gongona koguo Ngai nä akoragwo kuo nayo factory rä ndå gå kä ringana nawe nä biacara ä kå renda gå kä iga kana nä acuma na ndä ingä tä ka kä gongona koguo nä tå rä Ngai thä inä witå na kä gongona nä kå rä Ngai na kä o tå thiaga kwaranä ria na Ngai tondå korwo gå tirä Ngai rä Ngai å cio wä thä inä witå rä tå ngä ikaraga oro må ciä tå karia nake no tå thiaga tondå nä tå rabatara ona gå thiä kå ihå rio na roho ona rori iria inyuaga maguta rori iria ikuaga maguta ä ngä thira maguta ndä nyuaga marä a mä itangi ithiaga gakarura petrol station igekirwo maguta nä getha hote gå thiä thabarä koguo tå thiaga kä gongona-inä tondå kwä na Ngai tå komä rä rio na kiugo tå kahota gå thiä rå gendo na tå gekä rwo mwä hoko koguo ndä mwä re niä å horo å cio ndigå tige kwaria niä nä nguga kanitha nä kå rä Ngai na nä nguga thä inä witå nä kå rä Ngai na gå tirä må ndå å tarä Ngai thä inä wake tondå ona må rogi nä arä Ngai thä inä wake tondå nä akinyaga handå akona å rogi wake no akinya må ico kana andå arä a mathiaga oga Ngai-inä onake nä arwaraga by the way nä arwaraga na abatara gå thiä thibitarä na agä thiä thibitarä na ndoigaga nä må rogi ndakiuga nä athiaga ta må rwaru wa kawaida ndakiuga ndä må rogi ona angä thiä kå rä ndekå rigitwo ta må rogi ekå rigitwo ta må rwaru nona na harigagä rä ria harä Ngai må ici arigagä rä ria he Ngai koguo njuge å horo wa Ngai rä nä å hakä two gä ko må no nä njå Ngai witå nä egå tå iguä ra tha na nä egå tuonekanä ra no Ngai rä Ngai ndarä ahotwo kuma kä ambä rä ria kinya rä u na rä a thä yothe gå tå ra Ngai ndarä ahotwo na gå tirä hä ndä akahotwo koguo tå tigå thingitha mbara cingä he gå korwo kå hana atä a andå maine nyä mbo mage kå ina marie nä kå rä Ngai thä inä witå na nä kå rä Ngai kä gongona-inä tondå tå thiaga kuo tondå nä kuo Ngai tå thiaga kwarä ria na Ngai kuo na tå gathi tå komä rä rio na kiugo ndä kiuge niä ndikä rä na å ru wa mbere ngå ririkania å rä a nyonekanaga ngoragwo kå rä a bypass må thenya Wednesday na Friday ngoragwo kå rä a bypass ya Rwai kanitha å rä a mwerå rä a tå rakire kanitha å rä a wä na Ngai må no kanitha å rä a twakä te kä gongona kä ratå ma andå moke makona Ngai makahoerwo kuo makahona na kä gongona tå thia twatwara mathä na maitå nä getha tå thaithanä rä ro kå rä Ngai na nä kä o umaga må ciä å gathiä kä gongona-inä å gathiä å kaiga thä na å rä a ndä naguo å kahoerwo koguo nä tuonete å hotani må nene må no wa Ngai andå nä makoretwo na testimony njega ngakena må no maå ndå marä a Ngai ekä ire andå nä manene må no må no må no må no ona ndiå ta rä u Sunday nä tå rarä na må tumia å mwe agä aga ciana o handa
either ciare mwana ucio mukuo kana mwana akuirenda kana muciara ri akue koguo ri ni arakoretwo na ihinda inene muno riu nie tungironanire nake kutiga kigongona-ini koguo through gukorwo tukihoya ri thaici ri ara meroreire page yakwa ya Left Maina OTC ri ni mamuonire tukihoera mwana wake tondu Ngai ni amuikiire na Ngai agatuma agie na kana mundu oragia Ngai mani gutura giconoko-ini andu aitura moya ati ngiaga nda ikiumaga ngiaga nda mwana gakwira nda no Ngai wa kigongona ri kigongona kiu ri ni aririire mutumia ucio na ni akenete hamwe na mamu wao turari nao na ndirakena muno ni kuona ati mena mwana manyitete oguo koguo kigongona-ini ni kuri Ngai na ni tukoretwo tariu kigongona kiu ri tariu ugikiuga gutire Ngai ri kwina nake aingi muno matarokaga gwakwa ndimahe kiugo no kwina nake aingi muno mokite kigongona-ini marari njohi-ini marari maundu-ini matari mega tutiagite anake thate maigirite kanitha ona ngimena marasta aria batwiroragia ni marona na tukanyitanira nao na tukomaniria na ngomorio na wina rasta no utungatire Ngai gwakwa ri nyumba yakwa ni tofauti na kigongona koguo andu acio muona kigongona moka kigongona kia maura mirigo menda Ngai angi mahonoka mararegete guka gwakwa niki na ndirari orokuo mararegete guthi kwa muhunjia ucio ngi mucii niki no maramenya ni kuri na kigongona kiagia na kigongona gikire nikyo gigutwaririria koguo ni tuonete hotani munene muno wa Ngai na maundu maria Ngai yekete kuria bypass no turona hotani munene koguo muthenya Wednesday na Friday niguo tukoragwo haria bypass umete mwena wa Kamakis woe ngari cia guthi na Rwai uge uigo stage etagwo Samata ndugukinya Rwai uge uigo stage etagwo Samata niho rui rwa Nairobi ruhitukire umete na Kayore Kagundo Road oyothe na Jos kana ku bata ni uge kinya bypass ya Rwai wakinya bypass woe tukari twa guthi na Thika Road ni stage imwe kuri hakibau kana thate uigo stage etagwo Samata waigo hauri kira mukiro rio gikanitha rironeka haria mbere ya ngorofa hau niho tukoragwo namba ya thimu rigi ungiura iri ungituhurira nayo ni 0723006332 0723006332 naguo muthenya wa Thursday tukoragwo na open air haria hakuhi na kanitha stage etagwo St Joseph ungiuka hau St Joseph ni hakuhi na kanitha na ni tukoragwo na open air njega muno na tukagoca Ngai na tukaigua kiugo kia Ngai ni twakunyita ugeni uke tukinyitanire naguo muthenya wa mweri 12 December tugakorwo na kesa nene muno na niwe gakorwo ikesa itu ya mbere gwika kigongona kia Born Again headquarter koguo ni turamunyita ugeni muno no kuri magongona mamumuraga utuku tondu na Gideoni riria atwire kumumura magongona magai yaithe amamumurire kuri utuku no ko twana hoya muthenya muno twana mumura magongona muthenya muno no riu ni turenda kigongona gikire gitwitirie kinya irathimo iria ciukaga no tuku tondu no tuku no kuri irathimo cia Ngai ko ni turamunyita ugeni muno andu othe kanitha ciothe muke tunyitanire twike kesha na nikesho ni gakorwo ina Ngai muno na kirugio kia mwaka tukarugirio roku tukarugirio roku riu mbere turathiaga riu kwene tondu maundu marakiri maritu no Ngai witu ni mwega na njoke njuge twarikia kesa kwarikia gukia Saturday ya mweri 13 ni tugakorwo tukinyitanira na atumia othe andigwa ni turamunyita ugeni muno mugoka turianire na inyue tunyuanire na inyue na Ngai angigathuteithia tuhote kumuhe kamutu Ngai ne gwika maundu mega kana kiria Ngai agatuhe tuhote kurugama na ndugu mathimari thiguku mainuka na tuhoe nao na tumomiririe na tumonie kuri andu mameciragia na tumonie kuri andu maragirio ni Ngai tondu Ngai ni amendete na nikio Ngai akoretwo akiaria iguru rigi atumia ndigwa na atumia ndigwa ni andu maiguaga ni Ngai na ihenya muno no ringi ngoro ciao ni cinamaga muno ni kuona ta matiganirio na ta gutari mundu urameciria nie nguga giki ni kiambiriria gia kuga ihinda ni ikinyu atumia ndigwa maririkano na nie ni njui undu uyu twathie na mbere na guo tukiwikaga nie ni njui kinya thirikari ni riuga kugia muthenya wa atumia andigwa urona holiday atumia ndigwa makaririkanago makahoerwo andu acio makeiturura mathina maria magiragira koguo
Muthenya ucio niturakunyita ugeni na nitugakena muno uke tunyitanire na nitugakena muno tugakorwo na kigoco tugakorwo na ini tugakorwo na hujia matiganite no undu ucio wothe ni ugakorwo wi mwega wena he andu maroriria atiriri ina watumia esingo matha mwagitutiga nja niki na tukoragwo na thuri na tamakuire na nikio muigua akinya mwana oria baba no akerwo ni aguthirwo ni kirori aguthiirwo Mombatha no ari o moyo riu turagiwa ona singo matha ona one magoka muthenya ucio na to acio ona ndora mena thuri na atumia na ndungata cia Ngai ona inyumuke tondu ithuĩ nĩ tukarugira andu acio tumarugire twike maundu mothe tumasafu tukenanire nao no horo ucio korwo ĩ mwega we ukiri na hinya ungiuga no utugurire mutumbu femwe no utugurire mai no utugurire soda no uge ni ukariha tenti iria igekirwo kuu no uge ni uguturihira andu akuhura inanda Ngai ni egukurathima na ni njui Ngai reke atumia acio maria kindu giaku reke moke marugarugire kigongona-inĩ kiu makene maime maria arathime na ithe turathimo Wangu tuhe mutu waku no tugukena na namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra no 0723006332 0723006332 ekurehe Wilson Ilungu koguo gitwe support yaku nĩ tugukena mutumia ũcio wa ndigwa angĩgũrwo magacabaci gaku kana ngima yaku kirathimo nĩ gĩgũkinyĩra o kũrĩa ũrĩ tondu no ukorwo kuria kindu kiu akene kana arume kanyama mwaka mugima ndarumite kanyama kirathimo gikeno kiu akena kirathimo kiruge kinya America kiruge kinya Germany kiruge Dubai na Seattle na kuria kungi gigukinyirire tondu Ngai witu ni ahotaga ndiakena ni andu aria othe maraigana makanyitana hamwe na ithui na undu ucio kangenia muno tura tugakorwo na igongona ithaka muno ona muthenya ucio ndia ikunyita ugeni wagana mweri 12 mweri wakorwo ku mweri 13 12 ni kesa tabatike mwako ku muthenya uliko Saturday all right wapo digako maridi weto de muthi wa maridi o weekend ginya event nyingi ndio ginya kihiguro ndendete guka no riu dario kuria maridi no twakenire to no atu supportire ndegwa no tuire support yaku uguo na muthenya ucio twakunyita ugeni kesa no ite gutinda gikwira we ndio wi muthi wa kesa rigara maundu maku we ugatuhoyagira wi nyumba no twirorere online ne gashi ya online na page yakwa ni one riu hau waria page no ndimuhe hau ne hega na ni tugakena muno na tugakorwo na githomo kiega riu ni mundu wa Ngai ri tweke twambe tuhoe tuhoe tu Jehova Ngai itho mwathani witu Jesu Kristo we mwene hinya wothe ni twagutia baba na twakwambararia ni gukorwo iguru na thi mwathani gutire Ngai ungi wana tawe ni twoka mbere yaku mwathani na ndungata yaku baba nigetha twarie kiugo yaku mwathani ni ndakuhoya baba witikire gututongoria mwathani ona gutwariria ona gutuhe roho waku mutheru nigetha kire giothe mwathani tungiaria ithe witu tukorwo tutongoretio niwe Jesu kogona kia matuini ni nguguthaitha ni tondu wa mahinda maya turi baba wiro waku ithe witu ni urituhite no karituhio ni andu baba ona gukagia na andu ithe witu makoretwo makiuga ithe witu gutire Ngai ona Ngai gutikorwo Ngai kigongona-ini ona angi makaiga Biblia ithe witu ti ya Ngai we mwathani uhoro niguo twetikirie ria twaciarirwo baba tukionio ni aciari aitu mwathani guthi nyumba-ini yaku na mwathani miakera tukoretwo wira-ini uyu waku baba na ria tukoretwo tugithi nyumba-ini yaku mwathani tutire tuona hathara tuonaga oro faida Jehova ndai kuhoya mwathani ni tondu andu aria othe marahukite nigetha mwathani mathararie wira waku Ngai Jehova ni njui hinya no hoti igwoko-ini gwaku ni tondu we nduri wahoto baba mwathani waruire na Firauni muthamaki kinya ndagika ya mwisho ithe witu no kimutoria ona agituika Jehova Ngai wa guthirira mai-ini ni tondu wa guthaka na hinya waku mwathani Jehova Ngai ndakuhoya tutikuhoya mwathani umanine no ni tugukuhoya Ngai wale mari moyo garura ngoro ciao ona meciria ni tondu ni kura morite ona angi mwathani ithe witu ti kwenda kwa mareka maundu macio nigetha magena followers mwathani twaguthaitha Jesu kogona kia matuini ndukareke wira waku uthire ndukareke andu mathame gwaku mwathani ni tondu wa maundu maria marario matuhuhu maria matari no guni mwathani weko tauguo ngumu no gociro gucokerera Jesu kogona kia matuini twaguthaitha mwathani tutionete hathara wira-ini uria tukoretwo tugigutungatira tuonete maundu manene ni tuonete ukihonania ni tuonete ukinina macira ni tuonete Jehova Ngai
gwikuhoya mundu ena cancer ithe witu akahona mwathani ndakuhoya witikire ithe witu kugia thiini wa andu aku mwathani nigetho mateithie mahe roho waku mutheru baba nigetho na ciugo iria irario ni ikundire ciumiritie baba umahe roho wa gukurana na wa kumenya mwathani kana ndeto iyo ciumanite na kuriwe kana ciumite kuri andu kiumbe weko taugo mwathani ngumunogoci irogucokerera riu ndakuhoya andu ari othe mwathani matwiroreire na ari matwiroragira o mundu ithe witu ni kuri thina uria umuhatikite amwe ni kurwara ari angi ni kwaga wira mwathani mundu uyu unjuthiririe baba ciana ciake ithe witu ikoretwo ihinda-ini ritu mwathani ingi ni kwaga wira baba ona ngi ithe witu nyuini wa njohi ona ngi ni macereirwo ni ihiko mwathani ndakuhoya Jesu kogonakia matu-ini witikire kuonekana witikire kuringo ni tha ni tondu we wi Ngai mwega weko taugo baba ngumunogoci irogucokerera ni tui ithe witu mathani maku ni mama ona kiugo kiria giothe ki mandiko-ini ni tui ni kiama ni tondu nikio gitutongoragia nikio gitwathaga nikio gitukanagia we Ngai gituteithie baba nigetha tuhotage kuhingia uge waku mwathani o toria ugite baba ni tondu nangi mararuta andu wega-ini waku mwathani ti ati baba ni uria moi kuhingia mathani no ni tondu kuri maundu maria marongoreirie baba ni turamenya ati we no ukwionania ni tondu wi Ngai mwega ngakuhoya Jesu kiogonakia matu-ini bururi witu baba ni gukoretwo na ikuo cia ngari iria mwathani andu marathira o muthenya mwathani ni ndakuhoya twahingithia ikuo ciothe baba mwathani cia andu aria ithe witu makoretwo baba magithie thabari ona ngi mwathani marakorwo ni ngari mikira ya njira mwathani ndakuhoya ithe witu aikorwo ni kuri kigongona kiretia thakame ni twaregana nakio na twagikania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai wa aria mari muoyo tondu ni iguanagira tha baba twatangatha thakame yaku Jesu barabara ciothe iria ngari igeraga mwathani twatangatha thakame yaku Jesu kuri ndege ciothe iria ikuaga andu mwathani ni twahoya eheria mauru mothe eheria bara mwathani eheria marakara maku mwathani ni tondu we wi Ngai mwega weko taugo ngumonogo ciro gucokera na ni tondu wa wega waku baba ni njui andu aku othe kuria mari o mundu Ngai ni ekwamukira kirathimo giaku ni tondu wi Ngai mwega aria me diaspora mwathani uromateithagia uromonagia njira mathire guthukuma baba matiathire kurwarira kuu matiathire makainuka matari kindu matiathire mwathani makaga wira mwathani uromatemera njira ni tondu wa wega waku ona aria mari Kenya mwathani no marakubatara uromaiguira tha baba tondu wi Ngai mwega na wari othe mwathani manyitanire na ithui magatuteithiria gwaka kigongona Jehova Ngai uromarathimaga no meka maundu mega kigongona kiromarutagira mugambo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mweri 12 Dithemba mwathani turi na kesa twamiga guoko-ini gwaku baba ari othe mwathani ithe witu Jehova magoka kesa o mundu akaimana kirathimo mweri 13 Jehova Ngai ni tunondu cio kunyitanira na atumia ndigwa Jesu kiongona kia matu-ini twakuhoya ukage hamwe na ithui na kiambiriria kiu ithe witu tugakorwo tukiambiriria kiondu ucio mwathani ugatuma kigacire nigetha tuhotage gwika maundu maingi ona kuhoithania hamwe nao ona kumomagiriria weko taugo ngumunogo ciro gucokerera riu hamwe na maria tutanakwira we ndi umwe na ni ukumahingia ni tondu muthinjiri munene thiini wa ritwa ria ithe Ngai ria Muriu na Roho Mutheru twahoya ona twetikia amen. Wow. Yes. Leuri ni muthendi na maundu maingi endo igwa kiugo muthendi raire toro haria ndathire gukoma Ngai anjarahura ri ndina koma ringi ona ndina gikorwo ndona gatoro na kwina maundu mwathani njiguire akinjariria na maima marito muno na ni undu ndiracokerwo maito matatu ri ni njiguithikaga ni Ngai to ni njiguaga mugambo na ngonio undu ucio uria ukuhana na uria uguikara nyabe njire andu a bururi wa Kenya atiriri tutanathoma maandiko ni ngwenda kwira andu a bururi wa Kenya ni matige kurira kuri andu matige kurira kuri atongoria matige kurira kuri ciama njiguire mugambo ukinjira atiriri njire andu a bururi wa Kenya morire kuri Ngai na mugambo wa njira atiriri ati ona marega kurira kuri ni ndimateithie tondu ni ndi no hoti wakumanengera kiria giothe marenda riu mugambo wa njira atiriri ndimere meterere tweterere tuone uria Ngai egwika tondu ni egwika maundu mekumakia andu muno
yani nituguikara tandu yani ngonaga tutigito tandu mari weru-ini kundu runguri-ini kundu riua riakanite kundu yani tuma kundu kuraihu muno tukugeria kinya kurania atiriri atongoria na wa Kenya othe ciama iria ciekuo na ciama cia mung'ethaniro ithuothe tukuranagia atiriri riu undu ni kwahanika uguo ri tugwika atia tondu kwa ikara uguo gutire mundu ukuhota gucokeria uri ungi ni tondu weru-ini uyu gutire mundu utauma na thina ukumugiaga na ni tukwarirwo ni riua muno riu tucinite ndikanona andu mahite ni riua nduri na wa gwika gutire na miti ya ciiruru tondu tuma kundu weru-ini ria ngunaga twi weru-ini ri ngaigua mugambo ukinjira atiriri twi weru-ini ni tondu ni twaregire kuigua mugambo wa Ngai koguo ni gwenda kwariria andu a bururi wa Kenya ndimwire atiriri Ngai arauga atiriri kihonia ri gitire mwena opposition na kihonia gitire mwena-ini uria wikuo kihonia kia bururi kiguo kwa-ini kwa Ngai na nie ni gwenda kumuthaitha na guthaitha kuria kumuthaitha nakuo ni gwenda kumuthaitha tu murire kuri Ngai na bururi witu tumenye atiriri ni urabatara mahoya na tuaga mahoya ri Ngai araiga atiriri mweterere 2027 na 2027 ri uri andu mareciria niguo gwaikara ri tamenya njugire ngiro ati ni gukarituha muno kuguo ona aria mareciria ati either macokio thamaki-ini kana aria makoya uthamaki-ini na wa Kenya mageciria ati twathura uyu niguo gukagira muno nie njugire ndero ati ihinda ria miaka iri gukorwo gwi kuritu muno na maundu maria mothe megukorwo magiko ri kana maundu maria mareko ri ndaigu mugambo ukinjira atiriri Ngai ni arona atongoria aria athure Ngai ni arona kiria mahithite thiini wao njugire mugambo wa njira mere ni ndirona na ni ndiramenya kiria mahithite ri ni ndikiui ndacoka ndero atiri ona mwena wa mung'ethaniro ri kiria mahithite ri ngoro-ini ciao na ku thiini ri Ngai araiga ni arona na ni araigua no ni atiriri mwimenyerere muno mutikanauge ni ithuĩ tũrĩ ho kana ni ithuĩ tuoya uthamaki twiciritie ati ũrĩa tweraga andu nĩguo tukahota mwathani njugire anjĩra atiriri maundu maingĩ baruthi andu marerirwo na maundu maingĩ maragwetwo na ũrĩa ũrona andu makiugĩrĩria no kona andu yani kinyo kona ta moire uthamaki nie ndaigua mugambo ũkĩnjĩra atiriri nĩ gũkarituha muno 2027 ni gukarituha muno na mugwitikia twaingira 2026 ikiambiriria guo undu ucio ni gukorwo ukimumenyithia uria 2027 ni gukorwo kuhana na ni gugakorwo baruthi wi kuritu muno nie ni gwenda kwira andu a bururi wa Kenya atiriri nie mugambo njirire andu atiriri morire kuri Ngai tondu andu ni magite kurira kuri Ngai riu morire kuri atongoria na atongoria ya murorira kuri ori Ngai withika atiriri kana Ngai wangirwo atiriri 2027 niguo tukarikania nao uria matuthikagiriria noguo murona tari abata muno makimwira 2 term na aria angi makimwira 1 term twarikia guthurana ni mukamaka muno tondu ni mukarigo kana andu aya no aria turakoragwo nao gikano anyita cigo ciago andu ni makamaka marigo kana andu aya ri ini ara turakoragwo nao ini ara turekaga campaign nao tondu Ngai aiga atiriri tondu nao ni magite kurira Ngai ni ri hindi yo yakinya ri akagarura ngoro ciao ciage kuona andu aria mamathurire momio ngoro na wa Kenya ri makambiriria mbara kugu umenye uthamaki uria uroka uria ugoka aingire uthamaki-ini niguo gakorwo gwi kuritu muno na mbara no igakorwo kuo na ndioi ni ato tugwika to ningeririe kuhoya muno ngiuria Ngai twagiriro gwika atia nie nguigwa mugambo ukinjira ira andu aya
morire kuri ni nigetha ndimateithie na morira kuri ni ri nigutuma bururi uhone nigutuma bururi wagire no marega ri thio mere atiriri 2027 ndire kunene ni mukwionera maundu maria Ngai ageka huni ri gutiri mundu ungienda bururi wake ukiona uru gutiri mundu ungienda kuona bururi wake andu magikua ni ndamuhoya ndamwira atiriri turira ikuri Ngai Gen Z tigai kurira kuri andu wa Kenya othe tigai kurira kuri atongoria ni mukunengero bia muno no menye bia icio uranengero na aria mageci matagakorwo manengeretwo meciritie kwa hituko ati ni mugateithika mugakorwo muraihaniririe ta iguru na thi na ni njui ni mukaririkana video ino tondu ngurehagirwo ngoro ciao na ngarehero andu acio atongoria acio anene aria mena igweta aria marauga no ni atiriri ngoro cia wa Kenya na andu acio ikahugukaniro koguo tutigakorwo twi kindu kimwe na ni gukarituha muno na mutigae gwiciria ati kwarituha ni mugakorwo na andu akumutetera ni makaragia makimuonie mwe hamwe na tari kumutetera maramutetera no ni atiriri Ngai ariga atiriri uguo magakorwo makiaria ri ngoro-ini ciao ri tiguo gwakorwo kuri koguo ni ngwenda kumwira o ringi na ringi turire kuri Ngai nigetha Ngai atuteithie nigetha mbara iria ciothe ciho turu 2027 2026 na 2027 parothi ni gukurituha muno na ni no njire andu itu atiriri na wanarika matigetikire kuhuthiro na video ino gwo ndiraria nie ndiaragia maundu makwa njaragia maundu ma Ngai ni kuri andu mekuhuthiro meciritie murahuthiro nigetha mugateithio ni kuri andu mekuhuthiro either marie kana meke maundu maria matagiriire no ndewithika ati ni andu aingi muno magathie njera ni andu aingi muno magate mioyo yao tondu Ngai araiga atongoria ni makahugukanira na wa Kenya koguo undu uyu ri 2026 ikiuga ni guthira ri ni kuri andu matakona 2027 koguo ni ri ingimwira atiriri na ari korwo Ngai amuteithia mwage kuhuthirwo ni andu acio mwike kuringana na uria Ngai we mwene agienda kana wike kuringana na uria uyo ngithaitha Ngai waku akuonie njira iria ukugera tondu twaga kugera njira-ini ya Ngai twaga kugera njira-ini yo ni kuritu na nie njire ona andu opposition mwana opposition ndemere atiriri ona iyo hoyai Ngai mwana thirikari hoyai Ngai ni kuronekana kiagago kinene muno gigutuma mutukaniro kinya murigo tukorana nako tweko uniki koguo ri ona Ngai akiuga ni atunengerete muthamaki ri gutiri muthamaki ungienda kuoya uthamaki baruthi oke anyaririkage na uthamaki ucio gutiri mundu ungioya uthamaki oke andu makuage no ni atiriri maheni maria murahenania aingi anyu atongoria Ngai araiga ni murahenania muno na ni mugatuma bururi uitike thakame tondu maundu maria murera andu maundu mau mutigeka na andu mangeka maandamano ni mukamanina muno etha matige kwaria koguo ni kuga atiriri uthamaki uria ungiroka ri ni ugakorwo wi muritu muno ni tondu kinya uthamaki ucio ri kinya muthamaki ndagakorwo na hinya no akorirwo na hinya na kumia ngoro aige kama mbaya ni mbaya tondu andu makaga ni ithu twaguthurire riu tutire mawira ni ithu twaguthurire ni watwirite ni ugathondeka yani andu magakorwo magika maundu tario maratha muthamaki no ni atiriri uthamaki ucio Ngai akaiga ndukehanda Ngai ni agituhete muthamaki na agatwira ni ng'ania ino uyu baruthi kinya nie makire muno ngiona Ngai ni aheanite uthamaki no uiru uria we Mount Kenya ni munene muno na nie ndimwire no na Jubilee yarwa na DCP mutikanatinda mukigia direct thurai Ruto umucoki hare mukuona ni kwagia bara kana kugie kari keji kaigana uguo mutikanatinda mukigia tondu ndiwe ni atia ni nguonaga ni ndirona kiundu kiritu muno ki ngoro-ini ya Rigathi na ki ngoro-ini ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ngoro ici tire iraharukana no ni kuri na roho
kwina roho okite roho yuri no hakumagayukania uyu omeri uyu ngoro no uyu omeri uyu ngoro koguo ni kuga atiriri kwina maundu Ngai araria maria magatuma turituhiro muno no Ngai arauga atiriri ni magie ngwataniro nigetha uria marenda ri ukahinga no ni atiriri ni kuronekana makiaga kuiguana na kuiguana kwao ona monia wa Kenya me hamwe ngoro igakorwo bado igukanire na no guo rona atiriri tarugi kama semanio haja andu a thirikari moke meke mucemanio andu othe meguka muthenya ucio maigaga 2 term haya rucio ri one term nake oke o hau o andu aria nao neo maugaga 1 term njoge ni mwire atiriri kwina andu aingi muno baruthi a mwena wa kirima Mount Kenya me kugarura ngoro ni maraiga 1 term no tugikinya 2027 kwina gicunje kinene muno gikugaruruka koguo njire gathe wa Gachagua ni kuri na spirit gikuo kwina kiroho gikuo kiandu kuigwa kugaruruka kiroho gikuo kirarahuka uguo ndio kana gikwanja kuguria mauru ma mundu mehia ma mundu nigetha andu mambiririe kuira ngoro ku ni gwira kwira Gachagua na atongoria othe Mount Kenya aria me hamwe ndimwire kwina roho urarahuka na roho ucio oguo turaiga 1 term kwina roho wa andu amwe kugayukana na maige 2 term na ni magathura 2 term ria gikuyu koguo ri ha ni turabatara tugie na ihoya ma no ndie mama andu mekwenda kwirwo atia na ri korwo Ngai aguuriria andu uria Ngai anjaririo tuko omothe mandindira hingaritho kinya rucini ndina hingaritho uguo no korwo Ngai ma etikira ma ariria andu na kiroto kana kioneki tu amonie Ngai witikire kuonia andu aya kiria unyonetio tuko omothe to ni maundu magekika maritu muno kinya riu uguo ndiraria barothi ndirona andu me kundu weru-ini matiganeirio yani tango ng'ondu itari na mureithia gutire kundu itangethie gutire ndu itangika riu uguo niguo ndirona andu aitu ni turire mahoya-ini tondu mahoya nomo mangituma tutorie mahoya nomo megututeithia unokorwo tutuite Ngai witu etago 1 term kana Ngai witu etago 2 term na mwira atiriri rekei tuigire 2026 uritu uria gukorwo ko ni munene muno 2027 tukiwa ni kuingira ri ona ndioi mathina maria megukorwo bururi uyu ni maingi muno na no tie kuheneka tondu ni uthiaga ukaigwa ringi ateti makiuga ati bia ni igaito muno githurano-ini we bia iria ciana ito githurano-ini wanona cigana tire kindu gutire kindu ono nginengero ngiri 50 gutire undu ngihota gwika nacio no Ngai no akuhe ngiri 20 kana 10 ciena kirathimo tondu menye mundu uria ndigukuriha akoragwo agikuriha wira ucio uraruta aingira haria agathi maundu-ini make kuni ni gwenda kumwira ati andu aitu ndamuthaitha na Ngai na Jesu na roho nie Ngai ndaheaga matuhuhu na nie ni njui Ngai wakwa ni anjaragiria nie ni gwenda undu uyu ndiraria nduri kuraihu wi hakuhi muno na ndamuthaitha muone kuria Ngai amurutite muone hinya wa Ngai uria urutaga wira tundu twaga kuona hinya wa Ngai tukuona Ngai tatari no hoti twakuona maundu maria aneka twitongorie na ugi witu meciria maitu marigiririo-ini ri ni kumaka tukamaka tukiuga Ngai Reverend uria augaga ri Reverend Maina OTC ri ni atwirite Reverend Maina OTC ri ni augite na nie ni ndamurumire ni athikiririe nie ni njoi atiri nona video ino andu ni makaririkana na Ngai ndimucokererio ringi ni kuri na weru Ngai arenda gutuikia na weru ucio ndiu no gukuruta no we igwithanirie na mwene weru ucio tondu ni we Ngai na noe ungihota gukuruta undu-ini ucio nie ndingihota we ndungihota kwiruta Ngai noe na nie barothi gwira andu turire Ngai-ini tondu twakurira Ngai-ini uiteki wa thakame uria wi thiini wa bururi uyu ni munene muno
ũitĩki wa thakame na reke ngwĩre kwĩna andũ matarĩ na tha marabanga ngeni cia kũnina andũ arĩa angĩ icio ciĩho na nĩ mũkuona ikuũ ciraumĩra ciĩna magigi mũno tondũ nĩ andũ megũkorwo makĩnengerwo mbia na andũ matarĩ na thithi andũ mataretigĩra merwo nĩ gũkũraga magoka magakũrĩkĩria gũtirĩ kũmenyekana na gũtirĩ ũhoro wa borithi ona gwathio borithi ũhoro ũcio ndũrĩmenyekanaga kuguo niĩ njĩre andũ aya aitũ rĩ tũkorwo we ũthikĩrĩirie we wĩ hau mwanake tũkorwo mũciari ũthikĩrĩirie hau mwana waku anahũthĩrwo no ũkorwo nĩ waragia mũno mĩtandao-inĩ mũno tamenya kwĩna andũ maikarĩte ũguo makĩrora ugaga atĩa mĩtandao-inĩ we wĩkĩ ugaga atĩa we nĩ woi Ngai arotũteithia na atũiguĩre tha na ũitĩki wa thakame barothi Ngai we mwene ndahenanagia ndũkai atĩ no mwena wa arĩa mekuo makĩhũra atĩ andũ arĩa mwena opposition ikuũ ici gũkorwo ciĩ mĩena yerĩ kuguo menye kinya mĩena ĩno ya mũng'ethanĩro kwĩ maũndũ megũkorwo magĩka makonithia andũ nĩ thirikari naguo mwena ũrĩa kwĩ maũndũ gũkorwo gĩka ũkonithia nĩ arĩa meka maũndũ marĩkũ meka maũndũ macio kuguo rĩ reke tũtige kuga arĩa ndiendaga kuga thirikari mũno nyendaga kuga atongoria athure me thĩinĩ wa thirikari tondũ thirikari no ĩrĩa na ndĩcenjagia koguo nĩ mũndũ ũingĩraga agathũkia rĩu kwĩna mũndũ ũthugundĩte mbara nene mũno kwĩ mũndũ ũthugundĩte maũndũ marĩa ageka nĩgetha atigĩrĩre nĩ macoka gĩtĩ-inĩ no nĩ atĩrĩrĩ tamenyai ndĩmwĩre nĩ thakame yaku we ĩbangĩirwo gũitwo tamenya nĩ thakame yaku ĩrongoreirio gĩtĩ kĩu arenda na arĩ koro twarĩra Ngai-inĩ Mũgĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ kanyoni gakwa wĩhithahithe na woneka ndũrĩ kĩ ndũrĩ wakwa niĩ ndamwĩra ndĩ thĩinĩ wa roho na niĩ njũĩ atĩrĩrĩ Ngai ndahenanagia na Ngai aragia ma ona ithuĩ atungatĩri nĩ twĩmenyerere mũno tũtikagae kũgayũkanio nĩ andũ aya na ũteti rekei twendane tondũ na rĩu tũikarĩte ũguo mategũtũteithia rĩ no tũrarĩa na tũgeka atĩa na tũkanyua angĩ nĩ nyũmba marahingĩrwo na gũkũ angĩ mena mathĩna na gũkũ na ngũrie barothi rĩ na rĩu haha ti Ngai rĩ ateti aya makoragwo magĩthiĩ gũkũ barabara aingĩ rĩ ĩno mũĩ ndĩrataraga we Karangũ Kĩnyanya na Nũngari ndĩrakora wĩra ũrĩa mũrutĩire andũ ũteithio ũrĩa mũhete andũ magathiĩ thibitarĩ makagĩa nyũmba nĩ ũkĩrĩte MP wa kwanyu nĩ ũkĩrĩte kinya gavana wa kwanyu na budget iria marĩ nacio nĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ mbeca nyingĩ kuguo rĩ ngũruta kwa atĩrĩrĩ nĩ kũhenio tũrahenio na mĩena yothe ũnjĩre atĩrĩrĩ mwena opposition rĩ tiga kũrĩa tuonete magĩtũma na mbia cia mathiko rĩ nĩ kuonete magĩthiĩ kũrĩhĩra mũndũ mbirũ ya thibitarĩ ndĩonire kinya Sonko agĩũka ahama maruci mũndũ tarĩ thirikari-inĩ ona andũ arĩa mena mwena opposition rĩ na nĩ athure rĩ na githĩ matirarĩho mũcara nĩ thirikari gwĩ kũndũ tuonaga magĩteithia tondũ ciana icio igwo irabatara milioni 2 milioni 3 rĩ county nĩ marĩ county emergency fund cirutaga wĩra ũrĩkũ no ũrigo cikibĩte kũnyita mwana ũmwe mweri ũngĩ mwana ũyũ mbeca icio nĩ ciatigwo na atĩ kaba macokie mbeca treasury mwaka wa kĩmbeca wathira atĩ nĩ ciaga wa gwĩka kuguo karigwo atĩrĩrĩ andũ aya rĩ nĩ ũteithio na reke ngũhingũre haha maitho nĩ ũteithio ũrĩkũ ũcio mũndũ wetereire ũkamũthura ũmũhe na thaa ici thirikari-inĩ ona kwĩ mũno opposition rĩ nĩ arĩhagwo o mũico wa mweri katiguo tondũ matirĩ makĩricaini wĩra ũrĩkũ matirĩ maricaini wĩra ũcio koguo nĩ mararĩhwo wathi mwena wa thirikari rĩ na andũ arĩa mathurĩtwo rĩ nĩ ũteithio ũrĩkũ mekĩire wa Kenya tweherie thirikari nene tondũ thirikari nene ĩnyitaga maũndũ mothe yeka maũndũ rĩ kinya MC auga nĩ ũrekĩrire bareo nona thirikari nene yeka MP akauga nĩ niĩ ndĩrekĩra no nĩ tũkũrĩkia mweri ũyũ ũngĩ no ndoĩ ona ĩkarĩka rĩ nona no nĩ atĩrĩrĩ itũra rĩa gwake rĩ kwĩna mũndũ wagĩte mbia cia thibitarĩ kwĩna mũndũ wagĩte mbia cia ndawa kwĩ mũndũ wandĩkĩirwo ndawa ya ciringi 100 mau na MC wakwa ndangĩmũrĩhĩra ngarigwo atĩrĩrĩ nĩ gĩthimi kĩrĩkũ tũgũthima andũ aya nakĩo nĩgetha twamathura rĩ tũmenye ũguo marauga nĩguo mageka koguo twĩna thĩna mũnene mũno na ithuĩ rĩ kĩrĩa kĩngĩtũteithia rĩ
nĩ kũhoya Ngai tũrĩre Ngai-inĩ tũhinge matũ maitũ tũtige gũthikĩrĩria andũ aya wĩra ũrĩa mũrutĩte ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũnene gũkĩra wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ MP gũkĩra wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ senator na nĩ hinya mũno kinya kuona senator imĩrĩire mũciĩ wa mũndũ athiĩ kũmateithia kana kũmakĩra acio moĩ kweherio magavana nona rĩu wimenire Mutaguo nĩ gavana aigana meyumĩragia ũguo makaiga ndathiĩ Pumwani kũrĩhĩra andũ biro andũ arĩa maremetwo kwĩrĩhĩra nĩ andũ aigana thaa ici barothi andũ mohetwo makahũrwo faini ya 50 20 5,000 no mũndũ ũcio ndarĩ no ena mũmbunge na ena gavana na rĩngĩ ona mũndũ ũcio mehia marĩa ekire nĩ kũigĩrĩrwo kana rĩngĩ anyitirwo kĩbahati mbaya ũgĩtio kĩbande ũgĩkorwo ndũkuĩte wetio merĩ mũthigari waga ũgĩtwarwo thĩinĩ nĩ kũrĩ mũndũ ta ũcio Elisa mwakũiguanĩra tha Elisa wa gũtũteithia kuma nakũ Elisa ũyũ wĩna tha Elisa ũkũmenya andũ nĩmarakua nĩ kwaga rĩu gũtinda makiuga atĩ Sunday raruta wĩra we nĩkĩ ũteithĩtie nĩ ũteithĩtie mũndũ ona ũmwe yes nĩguo ndĩraruta ona nĩ njũĩ kũndũ yanaga kũruta na kũrĩa kũndũ ndonete ĩrĩhĩire mũndũ no yakĩrĩhĩte mbia nini no nĩ atĩrĩrĩ tũkũruta andũ kũ arĩa mena ngoro ya tha atĩ mũndũ ũyũ kinya thuro ndakagarũrũka ũguo arona ngiraũndi ĩna mathĩna ona thuro egũthuro oya atĩrĩrĩ ngiraũndi nĩ ndĩramenyire mathĩna marĩa makoragwo kuo rĩu nĩ ngũnyitĩrĩra rĩu tũkĩrĩ na thĩna tondũ andũ aitũ maingĩra itĩ-inĩ makariganĩrwo koguo atongoria aya aitũ no matũmĩte thirikari nene ĩritũhe ona rĩu njuge atĩrĩrĩ ona thirikari ĩrĩa ĩgũka arĩa makaingĩra ndũkae gwĩciria makaingĩra na ndamwĩra na Ngai na mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira nĩ mũkanjĩra na video ĩno nĩ njũĩ nĩ mũkameririkana ndakwĩra ona andũ acio twamathura makamba gũthiĩ gwĩciria ũhoro wao makamba gũthiĩ gwĩka maũndũ mao mĩcara nĩ mũkaigua ũrĩa makaiya itĩ kinya citagĩrĩirwo gwĩkĩrwo ciĩkĩrwo nĩgetha makorwo na unity njega ya kũrĩa na gũka kũhenania rĩu wakorwo wĩ gavana waregana na andũ aya rĩu ndakwĩra mĩaka ĩrĩ ĩkiuga nĩ gũthira 2-3 kũrĩ magavana matagakorwo itĩ-inĩ tondũ warega ũrĩa marenda MCA makĩarwo twehereriai mũndũ ũyũ mũkanengerwo mbia koguo nĩ kũritũ mũno na niĩ nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie video ĩno mamwe thĩinĩ wa roho ũthikĩrĩrie tu wĩyũrie ũrorete kũ ũguo ũrauga noguo ũreciria ũrorete kũ ũguo ũrenda gwĩka ndwambie ũhoe Ngai agũteithie nĩ Ngai ũragũteithia kana nĩ mũndũ ũrakwĩra andũ a Ngai nĩ nguga tũhoe Ngai mũno tũhoere bũrũri mũno na twendane mũno either mũndũ thirikari-inĩ kana mwena ũyũ ũngĩ ta ithe ndiakwĩrĩte na Moses Kuria nĩ akauga one term ndaraugire ndakwĩrire no agoka mwena ũyũ rĩu ũndũ nĩ oka mwena ũyũ nĩ matige kũrũana Rigathĩ nĩ mendane itĩ icio gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ nĩ Ngai ũikaranagĩria itĩ icio ona atongoria arĩa angĩ maroka tondũ kwĩna aingĩ mũno megũka nĩ mamũkĩrwo no ciana cianyu no mwomonia mbara mũkiuga atĩ nĩ inyuĩ mũrenda gũgeka ndakwĩra tũtigĩtie hanini mũbira ũgarũrũkano no ũyũ mũbira wa garũrũkano ndakwĩra nĩ tũgakorwo na ihinda iritũ mũno niĩ nguga Ngai amũrathime na mũiguage ndũmĩrĩri ma na kiugo kĩa Ngai na ũndũ ũcio mũkawĩgwatĩria ngoro-inĩ cianyu na mũkawandĩka kĩhengere-inĩ kĩa ngoro na ũndũ ũcio ndũkanariganĩre tondũ nĩ ũru mũno barothi rĩrĩa Ngai aratwĩra tũhoe mbere kwĩna ũgwati we nawe nĩ gũtheka atheka ũrĩa ũngĩ nake nĩ kũrumana ararumana ũrĩa ũngĩ nake ena maũndũ make rĩrĩa ũgwati woka ũkaugaga atĩrĩrĩ na nĩ twerĩtwo mũtikareke andũ aitũ tũkinye hau na ndamwĩra atĩrĩrĩ maheni marĩa mũkũhenio thigũkũ ĩno ĩgĩthira maheni marĩa mũkũhenio 2026 nĩ mũkamenya 2027 maina OTC kũrĩ ũndũ augaga njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ngũririkania namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 ũgĩtũhe support yaku ya mũthenya ũcio mweri 12 na mweri 13 nĩ tũgũkena na Ngai wa muoyo arokũrathima na gwĩke wega na inyuĩ njuge Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũtuonagĩra kanya gakũheanĩra ndũmĩrĩri ya Ngai asanteni. Good, thank you mũno makiria Reverend Maina wa OTC nĩ watuma nake tũkũrĩkĩre hudire kiugo na kĩmwe niĩ nguongerera na gũkũririkania tabarĩra ya ũmũthĩ kũrũgamĩrĩrwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center
kunegereria namba ciao nigethomete na thimu 0798333000 0798333000 mahurire mwananirie mushire moke hario lipa mdogo mdogo ikirikuo na ninge kwena ofa nyingi muno cia Christmas irathie na mbere kuguo no wega hihi ugibanga gwaka kana gucokereria January ona kana gukorwo giaka December no umenye kwena lipa mdogo mdogo na ofa cirathie na mbere nyingi muno kuguo no ihinda riega muno makiria ria kwaria nao ndekereria na kuria Mali Pwani ni undu wa Queens Residence area turendia 350 na riu andu 10 kana atumia 10 maraheo thiguko ya 100 nigetha magure 250 kwa hinda rĩa mĩeri 3 na baadhi mundu hure 0798008008 kana 0720203721 wari na Mr Maina nigetha wigwatire kindu utakerira kindu kiramine kindu kihakuhi na haria agendi marahetukira na haria marathie na nigetha umenyage ati kindu kiramine ni kia appreciate na ihenya wega kuona kamwe kana twiri. God bless you so much. Bye bye. Hihi ni uri wagura kindu kihutitie rami ndirona tarisha kana hihi ukagura handu atari mahetukagira muthenya okay nduronekana ta wina anja horera riu ngikuhe uhoro. Mali Pwani ni project ya Wanga ikuria Malindi ikomeire barabara ya Malindi Marafa Highway idagike mwe kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub County Hospital, Marafa Police Station na ni dagika igiri kuma Hell's Kitchen na tiharaihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Ni project prime hari waki wa mikawa, nyumba cia B&B cia talii, petrol station na magi maigi. Ni project ina thitima na mai ma tap na maneighbors mathiururukiirie project ino. Broti ici ni cia 50 by 100 ugure cash kwa 250 kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana installment ya ciringi 300 urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 4 nayo deposit no ciringi 100 tu na thogora uyu ni hamwe na marihi ma title deed. Uhoro makiria hura 0798008008 waria na Farothi kana 0720203721 waria na Mr Maina ukawigurire Mali Pwani tushemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited, it's always affordable with us. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini speciali ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass, you dream it, we fix it.